kio tukire riu no wega ona igoko na tuhe gitio iguikaria nigetha tuthie na mbere na maundu macio mangi tukwambiriria no rwimbo rwa kuhoya na ni gukorwo gitongoria session ino gitagwo Reverend Timothy Ng'ang'a wa Kamau na Jesu ni mwathani na Maritha ni murata wakwa thiini wa ritwa ria Jesu nigetha twina rwimbo rwa kuhoya riu tucoke tukihoerwo riu ni kumwira uguo gitugikane atia igongona ria marionanirio ni Jesu ria igire rindoka wikago rio kenagia ithe witu
Reke ituhoerwo. Jehova Ngai mwene hinya wothe, we wiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, nĩ twagũtĩĩa tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũmwe witũ wonete arĩ wega oke mbere yaku acokie ngatho. Maandĩko maku maraugire atĩ mũndũ ũrĩa ũkũgocaga nĩ ũrocokagia ngatho. Ũgũtwerekeire gũkũnengereria rũgoco rũrĩa rũkwagĩrĩire nĩ tondũ we wĩ mwega. Twagĩgũthaitha ũtue kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya ũtũme igongona rĩrĩ rĩagĩrĩre tondũ ngoro citũ ciĩrirĩirie. Twagũtĩĩa twakũgoca nĩ tondũ we wĩ mwega. Wendo-inĩ waku we Jehova Ngai, Roho na Jesu arĩ we mwathani witũ. Amen. Thank you very much. Notoke tuikare thĩ hanini. Asanti. Ngai witũ arotuĩka mũgũteithia ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ.